Itana hewa senior moja tekeria he muthuri we haha ndio nä kä njeri wa wekirwo horo å cio nä wamå må no nginya akä å tua rwä mbo atä kwanja ambä rä irie na rwä mbo rwake rwambä rä irie na mbu atä wåi nä må honokaga må no na nä må ngori nå nginya å ramå tongoria wåi igwa mwena å yå aciarä ini tak buka tahu nggak boy, mata ireke. Oke, hura iki ya, Esther. Bishofu ndamugeithia muno na ashirika othe na ndamugeithia muno muriega. Hamarĩtwa njĩtagwo Kĩgia wa Esther na ndikĩrĩ mũini na thengia wa gũkorwo ndĩ mũini nĩ nyendete Jesũ nĩ tondũ ithuothe tũtikĩrĩ ciũmbe cia Ngai ũguo no mũhaka tũgagĩtĩa ũrĩa watũmbire. Nĩ ndehire my colleague Regina nĩgetha akĩrute wĩra wa Mwathani na tũkĩrutanĩrie oho nĩgetha naniĩ ngĩrathimwo thĩinĩ wa gĩthaku kĩu kĩrakwo ndaheana thimiti 10. Ndio muhorero ĩno leo bratuĩka nĩ ũngĩahunjia kĩhunjio na nĩ mwena wa kĩgongona ũrauga thank you DJ. Tuli na wega, tuli harĩa nja no ndĩkĩinaga woi no ateire njeri gaitũ harĩa wakagũrũkĩtie wakeraga oi nĩguo ũgathũkĩria maisha. Asanteni sana. wakeraga asante sana moja tekeria he mrata wako muno our senior brother Mheshimiwa Jogu wa Njoroge Nyanyawĩra wapi makofi yako Mugathe Bishop wakwa like Reverend John Maina athĩnjĩri Ngai ona ashirika othe niona nĩ kĩama ndĩraraha tũgĩũka ngwaragia na ciĩko mũgambo nĩ ũkũrĩte na thutha wa kũhunjĩrio thutha wa gwĩtĩkia mũrimũ ũcio ndagũtiga niĩ ndathoka. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na Father Kamite ndakanjigue omaga gwa Catholic mwaka ũyũ kũngĩtarwo marĩa athiĩte kanitha marutithanio atĩ athomete gũkũ na gũkũ kanitha wa AIPCA nĩguo ũngĩtongoria ũrĩa athomete makĩria mwaka ũyũ. Nĩ tondũ rĩrĩa ngũkinya thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA nĩ njiguaga kiugo kĩa Ngai kĩhinga, tazama ni vema na vizuri ndugu kuishi pamoja kwa upendo. Ningĩ ngakora in the fullness of joy, in the presence of the Lord there is fullness of joy. Rĩmwe bishop wakwa nĩ njiguaga ta Jesu aikarĩte angĩgacoka na rĩu ũkona nĩ aikarire mũno ũkona to gũthiĩ hanini mũkĩra no waingĩra kanitha wa PCA Ngai agakwĩra tarora ũrĩa igũrũ ũgakorwo ũrĩa tũgakorwo tũkĩgoca mũtũre mũgocaga Ngai ũrĩa mũgocaga nĩ mũhonagia ngoro citũ. Ona tuoka tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA nyumaga na kĩrathimo. Mũkũririkana nĩ ndĩrathiĩte Njoro mĩeri 3 gwetha gĩtĩ kũrahiũha mũno ndĩroima na aingĩ nĩ moimaga matihangĩtio. Mheshimiwa nĩoĩ
nĩ mũtwĩtagia mũno kũrĩa macinani. Kwanza ndathire handũ kĩigua mũruga na mwaici mũmenye kura ciaigana rĩmwe nĩ ciathirire kura iranjia 200. No Ngai nĩ mũnene nĩ ũndũ wa kĩgongona ta gĩkĩ, nĩ ũrĩa ndanahoerwo nĩ athĩnjĩri Ngai ndĩracoka na ndĩragĩa na wĩra kũrĩa gwa Kayo FM o rũcinĩ. Njoke ndarĩrie gĩkeno gĩakwa atĩ rĩrĩa nyingĩrire ndaikara haha he mũndũ nyonire na ngoro yakwa yauga ĩ nĩkĩ ũrĩa ahanana na mwanake wĩtagwo Mwangi wa Mũigai tũkoragwo nake kũrĩa Nairobi. Nĩwe nyonire ndona mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Mũigai. Mwangi wa Mũigai arehirwo nĩ andũ marutaga wĩra nake nĩ tondũ nĩ tũhanaine, na rĩu tondũ twĩna mĩaka hakuhĩ 18 kwa famĩlĩ ya Mwangi wa Mũigai ĩgĩtuĩka famĩlĩ yakwa na kwa famĩlĩ itũ ĩgĩtuĩka wa Mwangi wa Mũigai. Tuge ngororaga Mwangi wa Mũigai nĩ niĩ ngwĩyona. Rĩrĩa arogamire njiguire karango njĩra ũcio brother nĩngũcokeria Ngai ngatho. Mũgathe Bishop wakwa uchunguzi ni wĩkwo. Tukirora atĩrĩrĩ tokorwo nĩ ndĩ Bishop chairman gũkũ Karĩmĩnũ. Wa kerĩ ũndũ ũngĩ wagegia ngoro yakwa atĩ rĩrĩa mũirĩtu ũrĩa arehwo haha na wheelchair niĩ nĩ njũĩ ũritũ kana ũritũ ũrĩa mami wao aragerera tondũ nĩ ndĩ mwana ũkoragwo hana ũguo. Koguo nĩ njũĩ nĩ akoragwo na ũritũ mũnene makĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa wagegia ngoro yakwa orio mũgathe Bishop wakwa orio mũirĩtu ũyũ kana mwana ũyũ etagwo atĩa? Erwo Mĩrĩ Nyawĩra. Mami etagwo Mĩrĩ Nyawĩra. Tokorwo nĩ Ngai o tũgĩũka kũhanda kĩgongona tũcemanie na mwana ũcio karango nĩ twahehanĩrĩra harĩ ũrĩa ekaga na nithie mĩtambo-inĩ tũkorwo twĩna paybill arata aitũ tũthondekithie mwana ũcio. Na ona ndĩrĩ mwĩtaga maitũ twathiĩ mĩtambo-inĩ maitũ Mĩrĩ Nyawĩra tondũ nĩguo mami etagwo. Na wa mũthia ngamũkarwo diocese nĩkuo ngũtuĩka member wa IPCA tondũ Regina gũtirĩ handũ atanjĩtĩte na nĩ njũĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno ona tweranĩire na nĩ tũkwenda tũmahingie. Niĩ ũrĩa ngwĩka mũgathe Bishop wakwa nĩ ndĩ arata akwa. Niĩ no nyende gũcera gĩikaro gĩaku na arata akwa tũke tũkuone ũtũrathime na tũcoke cikaro citũ tondũ every time twacemania na mũgathe Bishop wakwa nĩ njiguaga ndĩna mũrigo wa kwenda kũmũcerera na gũikara twĩ nake oe guoko atũrathime. Nĩ njiguaga ndĩna mũrigo ũcio. Koguo nĩ mũthenya tũkũbanga na tũrarĩrĩrie tũrĩũka gũcera. Na rĩu ndĩkĩrĩrie na mwako chairman harĩa thimiti kana nĩ cuma no na mbeo twaneana nĩ ngũikia oro rĩu ciringi 20,000. Ngai wa muoyo mũrathima na Ngai witũ atũre mwendete. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.